Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kiugo gĩake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana, na haha nĩ harĩa tũkaga tũkaranĩria kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩria na tũgekĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake mũthenya o mũthenya. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathangania na tũkoretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wahoya no karigwo kana Ngai maũndũ macio wamũhoya nĩ agwĩka rĩ, nĩ kuonania Ngai ndangĩmeka, kana nĩ kuonania wendo ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ wĩtĩkio waku ti mũnene na ndũhotaga kũmenya kana Ngai maũndũ marĩa akwĩraga nĩ agwĩka no eke. Nĩtũronire last week atĩ ndawa ya mathangania nĩ kũmaneana kana kũmaumbũra kũrĩ Ngai. Rĩrĩa wakinya handũ na meciria maku nĩ marakuonia ũndũ ũyũ totangĩkĩka, thiĩ mbere ya Ngai wĩre Mwathani, teithia kwaga gwĩtĩkia gwakwa. Niĩ ndiũĩ kana ũndũ ũyũ no ũhoneke, no we nĩ ũĩ tondũ we wĩ Ngai hinya, wĩna hinya na ndũrutaga wĩra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wakwa, ũrutaga wĩra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũhete. Ririkana wĩtĩkio nĩ kĩheo Ngai akũhete gĩa gũkuonithia atĩ maũndũ mothe no mahoteke ũngĩtĩkia. Ngai witũ angĩrogocwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mathangania. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũgwati ũmwe wonekanaga thĩinĩ wa mathangania na gũthangania. Rĩrĩa wakinya handũ na wera Ngai ndigwĩtĩkia ũndũ ũcio no wĩkĩke, nĩ wega kuga ndũĩ, na reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta handũ ha kuonania ta wĩ kĩmenyi kĩa maũndũ mothe nĩ hakorwo he hega ũkinyĩte handũ no kauga Mwathani ũcio ndingĩhota kũmenya kana no wĩkĩke. Reke ngwĩre nĩ mahinda maingĩ mũno Ngai angĩkwĩrĩra maũndũ na wageria gwĩciria na meciria maku ũkona macio matingĩhanĩka, makoneka me kũraihu mũno. No ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie my brother na my sister, ngwĩre atĩ maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Ngai ndahotagwo, na angĩkwĩrĩra ũndũ atĩ nĩ ekũũhingia thĩinĩ wa tha ciake na ũtugi wake nĩ aũhingagia. He rũgano rũngenagia mũno thĩinĩ ibuku rĩa Ezekieli. Ezekieli arĩ mũnabii na nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai amuoire na kĩoneki akĩmũtwara thĩinĩ wa mũkuru. Mũkuru warĩ mũnene mũno waiyũrĩte mahĩndĩ. Nĩ ndĩramenya rũgano rũu twanarũigua na nĩ rũgano tũĩ, rũkoragwo thĩinĩ wa Ezekieli 37. Ngai akĩmũtwara thĩinĩ wa mũkuru waiyũrĩte mahĩndĩ. Tareke tũthome kuma korainĩ ka mbere, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ guoko kwa Jehova nĩ kwagĩire igũrũ rĩakwa, gĩoyo nĩ roho wa Jehova akĩndwara handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo kĩaiyũrĩte mahĩndĩ. Nake akĩndongoria akĩnjeria kũu marĩ, na ngĩona mahĩndĩ maingĩ mũno maraganĩte kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na mahĩndĩ macio marĩ momũ mũno. Nake akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ no macoke muoyo? Na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani Jehova, we wika nowe ũĩ. Ũũ nĩ Ezekieli atwarirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa gĩtuamba kana varĩ kana mũkuru waiyũrĩte mahĩndĩ, mahĩndĩ maingĩ mũno. Na reke ngwĩre mahĩndĩ maya ti marĩa twĩtaga na gĩthũngũ skeleton, atĩ nĩ ũrona ũyũ arĩ mũndũ. Mahĩndĩ maya nĩ matiganĩte, guoko kwarĩ na kũu, mũtwe warĩ na kũu, magũrũ marĩ na kũu, nĩ mahĩndĩ matiganĩte. Na Ngai akĩũria Ezekieli atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ no macoke muoyo? Na tokorwo mũthĩ ndĩrarĩria andũ macũthĩrĩria tokorwo mahĩndĩ maya nĩ cioneki iria marĩ nacio ciĩgiĩ mĩtũrĩre yao, macũthĩrĩria harĩa mĩtũrĩre yao mũthĩ ĩrĩ na harĩa kĩoneki kĩao kĩamera magakorwo marĩ kĩhana gĩtuamba gĩkĩ kĩa mahĩndĩ. Tokorwo ũmũthĩ ũngĩrwo atĩ maũndũ marĩa weciragia Ngai no ekĩke kana no eke mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩmera Mwathani tokorwo gũtingĩhoteka. Tokorwo nĩ vision warĩ nacio igũrũ rĩgiĩ wĩra waku, korona ĩgĩũka ĩkĩũharagania, no mũthĩ warora wĩra waku kana biacara yaku ihana mahĩndĩ maya monirio Ezekieli. Ũgakinya handũ warora maũndũ ũrona matigithũkanĩte, kĩoneki kĩna kũu, atĩ ona ũngĩũrio kana no gĩtuĩke mũndũ kana no gĩtuĩke kĩgima, ndũngĩtĩkia atĩ ũndũ ũcio no ũhanĩke. Ũguo nĩguo Ezekieli ekire. Tokorwo nĩ bamĩrĩ yaku arĩ na mũbango mũnene mũno wĩgiĩ bamĩrĩ yaku,
no mothe differences ikinyete handu ati ungirwo ni mundu no mucokane kana maundu no magirire ukona gutingihoteka wacuthiriria urona kioneki giaku kihana mukuru uyu waiyurite mahindi momu igutiri ona kimwe kingicokanirira na kiria kingi tokorwo ni matanya maria wari namo tokorwo ni utungata kana ni undu fulani tokorwo ni mathomo maku wacuthiriria wana maundu mothe mahana mukuru wa mahindi momu gutire kimwe kihamwe na kiria kingi na riria Ngai oririe Ezekiel uguo ni hari hinya gwitikia ati maundu maya no mahoteke ni hari hinya gwitikia ati kiundu giki no kiothe kana ndia ngwire ni Ngai rimwe no atwirire maundu mehinya ati ukirwo Ngai no agarure muturire waku hau uri muthenya wa umuthi na ucenjie my brother my sister no urigwo kana no kuhoteke noguo niguo Ngai oririe Ezekiel noguo niguo arakuria muthenya wa umuthi ni we no ndiokie kioneki giaku no ngarure maundu maku no nguhe mwihoko no irugano rwaku no rurikirire na njira tofauti gukira uria ruhana muthenya wa umuthi no nguhe kirigiriro haria utete mwihoko ukinyete handu kariwo no kuhoteke no Ngai arakuria ni we no njiki uguo my brother na my sister hani horo wa mathangania ukaga Ezekiel nderire Ngai acha gutingihoteka ndamwirire acha mwathani ni impossible amwirire acha mwathani wene we hui leke ngwire tokorwo ririkanagio iroto imwe wari nacio he munini wathie gicagi aciari aku magakwira dreams iria wari nacio kaigwa kieha ugaita maithori wacuthiriria muturire waku umuthi no ria dreams icio ciatura gwakinya handu karigwo is it possible matingihoteka ndi haha ngwire no uremwo we no woneta gutangihoteka no reke ngwire Ngai witu ni ahotaga limwe Ngai ni ikurukagia andu ake magakinya handu makaruski regiriro agacoka niwe ucio kamambararia na mathaguta nderi akamaya mwihoko makomboka na makaga kunoga reke ngwire ni kuri Ngai uriukagia mwihoko handu ha ku doubt ati Ngai no agarure maundu thini wa muturire waku handu ha guthangania handu ha kwiraga andu tiga ucio ni wana ndari naguo kana aca reke ngwire Ngai ni agaruraga maundu na akarehe mwihoko haria mwihoko urite ndugate kioneki giaku ndugate ucamba wa guthie na mbere gwitikia ati Ngai no acenjie maundu ungerorire Israeli me Misiri makihinyiriria muthamaki munene wetagwo Firauni urio kana Ngai no amahonokie ungiagire gutingihoteka no ni tuhi Ngai kinya ni atumire iria itune mai mahwe nigetha honokie andu ake ndui ni iria ririku itune Ngai ekuhuithia muthenya wa umuthi nigetha akuhonokie ungioririe Musa kwa Jethro kana maundu make no magaruruke angiakwirire ni impossible no ni kuri Ngai urehaga kihinga kirakana na gacenjia miturire itu within a day haha ngumiririe handu ha kugia na mathangania ati maundu matinge hapeni ira Ngai ta Ezekiel uria wamwirire mwathani ndiui we wika nowe ui tondu Ngai ni acenjagia rugano rwitu haria turi muthenya wa umuthi tiho tugakorwo rucio Ngai ni acenjagia maundu Ngai ni agaruranagia aria mari mbere magatuka thutha na aria mari thutha magoka mbere mukaire thie na mbere kumwihoka ni ukona wihokeku wake na hinya wake thini wa maundu maria ngika thini wa muturire waku ndugakue ngoro wikire hinya amen leke tuhoye hamwe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria na kiugo yaku muthenya wa umuthi watwira ati no tukinye muico witu mwathani na twacuthiriria maundu maitu tukona ta gutangihoteka tungiorio ni andu kana no turute rukungu-ini ruria turi muthenya wa umuthi tukaiga gutingihoteka tungiorio ni andu kana maundu maitu no macenjie kana maundu ma ciana citu no macenjie kana mawira maitu kana biashara citu no icenjie mwathani tukaiga gutingihoteka no ni turahoya ati torio turaga muoyo na toria wateithire Ezekiel ona ithue tuteithie handu hakuga gutingihoteka tukaiga mwathani we wika nowe ui to ni ugaruraga rwano ruri hakuhe guthira nikio ndirahoera my brother na my sister muthenya wa umuthi iguru rigie maundu maria marakwihoka mwathani muhe maya mwihoko ati ni ugaruraga maundu ati ni ukumacenjia na ati no mae kiambiriria kieru thengio ni gutwariria na gutumiriria muthenya wa umuthi tureithie na tha ciaku wega waku no tugi waku ikorore hamwe na ithu namo maundu maria mothe tungika mwathani matuike mauhotani ni twakwenda ni twagutia na ni twakunenehia tondu we niwe Ngai witu amukira ngumo na amukire ugoci riu nginya tene na tene thini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia
Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni undu wa kwindorera na kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi. Karathi Harun, my brother, ni ndakena ni gukuona. Reke ngwire Ngai ni arehaga mahindi maitu momu na akamacokia muoyo. Dorothy Mukundi, Lydia Muthoni, mwikirathimo ni thengi ni undu wa kunyitanira hamwe nani na kunyumiriria. Ngai aromumiriria na tume mahindi maria momete thini wa miturire yanyu mature muoyo. Muri arathime na mwikirathimo. Tidia ithayo ni ndimwendete. Asanteni sana. Thank you.